Kagĩna tondũ andũ aya nĩ mekũmũrathima. Githĩ mũtikũrathima Njoroge? Amen. Andũ arĩa me online maheo namba nĩgetha ndaruta kanyamũ gakwa onao manjikĩrĩrie. Nĩ mekĩrĩrwo namba ya Njoroge hau. Namba ya Njoroge ĩkoragwo ĩ 07. Aya, kũrĩa andũ moĩ namba ya Njoroge. Namba ya Njoroge nĩ 0723 015 575. 0723 015575. Namba ĩyo nĩ ĩkĩrwo hau nĩgetha kanitha witũ wa online arĩa matũrũmĩrĩire maikĩrĩrie askofu wao. Na ndamũnyita ũgeni inyuothe mũthenya mweri 21 June gũkũ nĩkuo nganengererwo mũthĩgi. Rĩu tũgianage na andũ ndĩna mũthĩgi, tũgianage na caitani ndĩna mũthĩgi. Praise the name of the Lord. Rĩu ona ingĩkaneo, tondũ mũthĩgi nĩ ũrĩ excitement, twahota gwacemania nawe ũtukũ ũngĩinũka, twahota gwacemania nawe ũtukũ ũngĩinũka, ũkareka nyinũke nĩ gũkena, nĩ gũkena ndĩ mũkenu. Amen. Andũ aya mwĩtĩkĩre tũmahoere. Mũgũturia ma tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩgetha tũhoere andũ, wachungaji wetu wa JCM na wachungaji wale tuko nao hapa. Kama wewe ni mchungaji, kuja hapa mbele. Angĩkorwo wĩ mũtungatĩri, njooni hapa mbele ili tuombee Njoroge na mke wake. This journey has been exciting, it has been a good journey. Wachungaji wote waje hapa ili tuwaombee. Njoroge, oka mwena ũyũ, ũraikara tarĩ we mũhikie. Na mwena ũcio leta hii. Praise the name of the Lord. Andũ aya Ngai nĩ amarathimĩte. Hakuna wakasisi wengine pande hiyo, wachungaji? Wachungaji wale wako hapo, njooni hapa tuombee hawa watumishi nigetha Ngai atũrie Njoroge na ndakanacoke na thutha. Amen. Rekei twerekerie moko maitũ tũhoere andũ aya. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho. Ngai, rĩrĩa Njoroge aciarirwo, aciarirwo ta ciana iria ingĩ o nginyagia mahinda make ma gwĩkũrana atĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa mwanya wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ rũgendo rũnene mũno, Mwathani, tondũ kuma rĩrĩa Njoroge ainire rwĩmbo rwake rwa mbere, mwana ũrĩa waciarirwo mahinda macio nĩ mwana ũremenya. Ũguo nĩ ihinda inene mũno. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ gũkũra kũrĩa Njoroge akũrĩte, wĩrutanĩria wake wĩra-inĩ waku na kũrũgama ministry-inĩ, wĩrutanĩria wake kũnyitagĩrĩra andũ arĩa angĩ na maũndũ marĩa aneka, wĩrutanĩria wake kũrũgamia na gũthondeka famĩlĩ ĩno yake. Ngai, mahinda maya mothe akoretwo akĩruta, ndarĩ ariganĩrwo nĩ gũgũtungata. Nĩ aririkanĩte gũcoka mabuku-inĩ agathoma ciugo ciaku akamatua rwĩmbo. Nĩ aririkanĩte gũcoka mabuku-inĩ agathikĩrĩria ciugo ciaku akomĩrĩria mũndũ nacio, agatwĩra we wĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ tũgatuĩka a gũgweterera, agatwĩra twĩ thĩinĩ waku tũtingĩthererio tũthire, na agatwĩra ona korwo nĩ gũtherera kaba tũtherere twĩ gwaku, agatwĩra magũrũ maitũ no mekĩrwo mũrurumo thũ citũ ciatũigua ikaigua twĩ na ũhoti. Rĩu ningĩ nĩ aratũinĩire atĩ Ngai ũtũhatĩre thĩna na waumia nja ya gwitũ ndũkanamenye gũcoka rĩngĩ. Ngai, nĩ twagũtĩĩa nĩ ciugo iria wanekĩra thĩinĩ wake. Kĩu nĩ kĩhunjio kĩiganu ũma wa atĩ Ngai we nĩ ũramũhũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ rũgendo rũnene mũno, Mwathani, o ũmũmenyereire. Nĩ rũgendo rũnene mũno, Mwathani, o ũmũroraga. Ngai wa matu-inĩ, nĩ ngwenda gũgũthaitha tũra ũmũrĩkĩire Njoroge na riũa rĩa wega. Mũnengere itu rĩake na gĩtugĩ, Ngai witũ, nĩgetha agakinya rĩrĩa atua gwĩciria ndũrĩ hamwe nake, arora igũrũ akona itu. Rĩrĩa eciria ndũrĩ hamwe nake, arora ũtheri akona gĩtugĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, magũrũ make matikanatirũke onake nĩ mere kĩoneki-inĩ gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waigire kĩheo kĩa mũndũ nĩ gĩgatũma arĩanĩre na anyuanĩre na anene. Gĩkĩ gĩake, Ngai wa matu-inĩ, nĩ tuonete kũrĩa kĩmũtonyetie, akamenyana na athamaki na anene ona amwe marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ngai, nĩ twakũgoca. Ngai, nĩ twagũtĩĩa. Twahoera Njoroge mĩaka ĩno 12 ĩtuĩke ya ũgacĩru. Ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, ya ũtonga wa mbeca, mĩgũnda na mahiũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima famĩlĩ yake, rathima mũtumia wake, ona mwana ũyũ wao maragĩire. Ngai mũnini, mũrathime ciana ciake, ciambararie famĩlĩ-inĩ ya Njoroge. Kũngĩgatuĩka nĩ gũkagĩa mũndũ ũkarenga rũra rwa thĩna, ĩkĩra rĩtwa rĩa Njoroge hau. Mũndũ ũrĩa ũgatũma kwao gũcenjie, ĩkĩra rĩtwa rĩa Njoroge hau. Mũndũ ũrĩa ũgatũma kwao kuorotagwo nĩ mawega, ĩkĩra rĩtwa rĩa Njoroge hau. Thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa manarũgama na Njoroge. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũmahoera. Mũndũ wothe wanateithia Njoroge, mũndũ wothe wanamũnyita guoko, mũndũ wothe wanamuonereria gacĩra, Ngai mũrathime. Mĩaka ĩyo 12 ya ũhotani wa Njoroge, na tondũ Caitani ndakenaga andũ a Ngai makĩgacĩra, nĩ tũkwenda kũmwĩra ndarĩ na ũhoti igũrũ rĩa mũtũrĩre wa Njoroge. Ngai nĩ ũkũhitha Njoroge kũrĩa ũhithaga andũ aku wega. Ngai nĩ ũkũhitha Njoroge kũrĩa ũtũmaga andũ aku wega magaikara. Ũyũ ndakanonwo nĩ ũgwati, ndakanehererio maitho ma gũkwenda, ndakanehererio meciria ma gũgwĩciria. Ngai, mũtũrĩrie kĩoneki Caitani ategũkĩgia. Ũngĩkona ũru mbere ya Njoroge, ndahoya ũkamũhitha. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit, amen, amen. Simamisha kichwa, kijana. Kulia ni mzuri, inasikia vizuri. Ndakunia nikagwitĩrĩria maguta macio. Redia ndio na huyu mũtungatĩri hamwe nake rĩu macio maguta. Amen, amen. Wasimamishwe. Amen. Ini. And now, ladies and gentlemen, by the grace of God, I pronounce tuhatire thina. Mũreharĩria moko, mũtikĩmaharĩrie. Reverend Mirugi, the newest reverend in town, mũtiũke mwena ũyũ. Atungatĩri, ĩĩ, nĩkĩ we maguta merũ nĩ moka mwena ũyũ? Eh, ai ai, Apostle Gitari, munakaa nyuma. Praise the name of the Lord. Rĩu rĩ, nĩgetha Njoroge nĩ twamũtĩĩa rĩ, ithe ndendete mbu rũgama itũmiuge nĩendete mbu, nĩendete mbu. Ĩĩ, tũrenda kũronchi rwĩmbo rũrũ rwa tũhatĩre thĩna, nĩguo na oke haha aneo mic, oke haha mbere tũringirie gĩbungo kĩmwe, arabu twanjie kũmũhe indo. Ithe tiguo? Ĩĩ, ĩĩ, tiguo ĩ. Njoroge tũmũtongie ũmũthĩ, nĩguo Kariuki wa Together as One. Nĩ tũgũtongia mwanake ũyũ ũmũthĩ agĩe kanyamũ, nĩguo ngoni wĩna kanyamũ gũbangĩire Njoroge wega. Sami wa Tosu, we mũrage na ndũnoka kanitha ũmũthĩ, mũko wĩ chonjo, wanjĩra wĩ chonjo, kanitha nĩ ũkire. Nĩ ciana ithĩnĩkĩte nĩ mwarimũ wa dancer. Praise the name of the Lord. Are you ready now, ladies and gentlemen? Are you ready? Ũria ũcio mũrigaine nĩ wĩ ũrorio. Are you ready? Ladies and gentlemen, we now officially launch. One, two, three. Tuhatĩre thĩna. Raibu, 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 raibu. Haya, arĩa irie. Ĩnotũmaga mũndũ erirĩrie gũkua nginya Ngai akona gwatatũraga agũtuka mũgeni ndarikĩrĩra ĩnogoko. Ayo wa nĩ gũtuĩka igai. Niĩ ngũhoya ũkarangwo njĩtĩkĩrie ũndũ ũmwe tu, tondũ atungatĩri aya me haha, niĩ ũkũnjĩtĩkĩria o njĩke ũndũ ũmwe. Niĩ njoe mbia cia atungatĩri na cia andũ aya mandehaga. It's okay. Na niĩ ngũtigĩre icio ingĩ. Hatirĩ na thĩna. Ĩtigwo karango witũ. Nĩngwĩtĩkĩra. Na niĩ ngũkũhoya tu ũnjĩtĩkĩrie ũndũ ũmwe, atungatĩri aya tondũ nĩ moka, o mũtungatĩri tu arekwo auge rĩtwa mana kũrĩa atungataga na ũhoro ũcio. Ithe ti mwega ũndũ ũcio? Biũ. Nĩ.